Nĩ aikari a itura rĩa Ndioine ndĩ akaunti-inĩ ya Kiambu marĩ na kĩhana kĩgirĩko thutha wa mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 47 gũkua makĩrũa na ithe mũciari thutha wake kũmũthecanga na kahiũ na thutha ũcio kũgwĩra kahiũ kau na gagĩtuĩka ga kũmũtheca na akĩhanyũkio thibitarĩ kũrĩa arakuĩrĩire. Kũratuĩka mũndũrũme ũyũ David Mumo ainũkire arĩ mũrĩu mũthenya wa Kiumia hwaĩ-inĩ na akĩruta gĩcanjama na kwambia gũtheca ithe Njaũ Mũirũrĩ wa mĩaka 85 na kahiũ. Nĩ tũnyarirĩte tondũ anyua njohi-rĩ okagwo irumi na thirikari ĩrekie mũthuri wakwa tondũ mwanake ũcio aratũraga mwĩhĩtagĩra nĩ ekũmũraga. Kũringana na aikari na nyina wake, aciari ake matũire na guoya na mehingĩrĩte kumana na mĩkana ya kũmoraga ĩrĩa mamũkagĩra kuma kũrĩ mũrũ wao, ona thengia wao gũkorwo mahũrĩte riboti nginya kũrĩ cibu wa itũra rĩrĩ. Tondũ akoretio nĩ mũndũ ũtũgiĩte nginya itũra-inĩ, tugakorwo nginya ona ithuĩ enyewe tigani ũrĩa andũ matoyaga ikinya moko-inĩ no tũrĩoe. Tondũ nĩ mũndũ ũkoretwo akĩruma na nginya itũra rĩkaga thayũ, tũkaigua kĩra ithe nĩ ekũmũraga, nginya tũgakiuga magĩte mũhĩrĩga. Cibu wa gũkũ agoka nginya akaremwo amahendimeni, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ naruo na mwanake ũcio. Rĩu ithuĩ ona tũtirona ta he ũndũ gwĩkĩkĩte. Aikari aya rĩu marĩ na marũrũ maingĩ nĩ ũndũ wa ithe wa mwĩkinaĩ ũyũ kũnyitwo na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Tigoni arĩ na nguraro cia tũhiũ, agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mũrũwe, makiuga ithe ndarĩ na mahĩtia na marĩkũ kuona nĩ kwĩgita egitaga. Aimete irumi na irumi tie kunu aroka araruma ithe na ithe nĩ ũrĩa ũtahotagĩra ũndũ atindaga ikarĩte thĩ. Ithuĩ kĩeha gitũ na ti mwanake gũkua, kĩeha gitũ nĩ gũkorwo mũthuri ũcio thĩinĩ na rĩkĩo twĩna ruo rũingĩ mũno ngoro. Rĩu koguo ithuĩ tũngĩhoya tũteithĩrĩrio biũ mũthuri ũcio ime Tigoni arehwo haha nĩwe ũgũtũhe raini ka mwanake ũyũ tũkũnyitĩrĩra ka tũtikũnyitĩrĩra. Tũtikwenda mũthuri ũyũ oywo nĩ thirikari akaherithike tondũ ndarĩ na mahĩtia nake, ndũrĩ na mahĩtia nako, thengia arĩ makosa maragĩũkire akĩgitĩra ndagathiĩ gĩthecwo nĩ mũrũwe ĩgatiguo nake mũndũ nĩ etĩkĩrĩtio kwĩgitĩra ĩkorwo akĩhoteka. Mathiĩte na mbere na gũkana mwĩkinaĩ ũyũ na kuga atĩ ndegũkorwo agĩthikwo itũra rĩrĩ kuona nĩ aramathumbũrĩte kwa ihinda iraya na gũkorwo akĩmaruma, gũkũ magĩkenerera gũkua kwa mwĩkinaĩ ũyũ makiuga no ithe agarũrũkire. Tũngĩhoya korwo he ũndũ ũngĩkĩka oragwo rĩngĩ akue biũ, tũcoke ithuĩ twarĩrĩrio na kũmenywo nĩ atĩa gũgwĩkwo to mũthuri ũyũ ndarĩ na ũru na mũndũ nginya wa itũra no mwe. Mwanake ũcio ona no tuge arekererio hiti tigani ũrĩa rĩu mũndũ ategĩteo katũkune thirikari ũyũ ĩgĩthike. Rĩu aikari aya nĩ maikĩtie indo cia mwĩkinaĩ ũyũ nja makiuga matikwenda gũkuruhanio nake ona hanini. Toa hizo vitu. Handũ-inĩ ha Kameme TV itũra-inĩ rĩa Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.